John Gishohe wa Macharia. Good morning. Morning to. Gohana atia Johnny. Gutina uru. Kwanyu ni kwega? Ni kwega. Ni ndiracokia ngatho. Ni undu waku guka gwitikira gukira no igure tokira gatende. Ukirire thaa cigana? Around the keda. Wa? Niguo make guka no ndo wa jam. Niguo. Jikaraga bypass. Bypass. Ya Ruiro. Ya Ruiro. Yeah. Koni kuyugwo ne tungiukanirie kiroko but anyway Ngai ni mwega. Thank you ni twanyiha. Thank you. Ni undu wa guka. Ndukiambia mageithie haha kamera imwe na nigetha umere ritwa riaku umite ku na wikaraga naku. Okay, niye hamarito makwa. Jitagwo John Gishohe Macharia. Jeriro mwena wa Murang'a. No kwa maida maya jikaraga bypass ya Ruiro. Ningenda kugeithia mwiroreri wothe wa Kameme TV na muthikiriria na ndi haha gukwira we winengere mwihoko wa muturire. Amen. Thengi muno wa Gishi kujita guko niguo na kuniarika na ngiwa moyo aturi Kameme TV. Thank you. Gakena muno na nguririkanie ati we uranyitanira na ithui no uthii na mbere na gutorera Facebook Kameme TV Kenya na YouTube Kameme TV Kenya na thiini wa nenda ciothe we ungikorwo wi handu no ukorwo ugita andu acio angi tondu ti andu othe makoragwo hi mari haha nigetha tukorwo tukiumiririo ni mundu ugwitwo John na nigetha tumenye muturire waku John ndiria ndaikara nawe ndakwariria ri ni ndona wina confidence nene muno confidence yo yaku warutire ku agishingo kwira ndarutire kuringana na muturire uri utarie mahinda maria ndarikia kumenya ati nie ndiri moko na guti kindu gigacenjia ona kana gigoka ndikore ndina mo kana ndarie tawe ndagire tu na kwira mwathani negere kumagereria ukwihoka na gugwetagirira. John ni mwana wa unaciarirwo ku? John ni mwana wa Peter Macharia Gishohe. Kuma Murang'a Kabirwa location 20 mwena wa Kiharo. Ndaciarirwo ni aciari akwa eri. My mother Mobi, may soul he rest in peace. Ni apasire mwaka wa 2002. Aroma makwega. Gitiwa na my father. Ni nderete na ngaigana na gakenera Ngai. True. Ni ndirenda kumenya atiriri John. Waciarwo riria wambirie kwimenya niki kia mbere wondire na hihi no tuhe ka history ka muturire waku riria wemenyire? Mahinda maria ndaciarirwo na ngikura ni ndagire na ihinda riritu muno ngioka kuhega ni tondu wa ngicinio kuigua mundu akiuga ona mundu mugima akiuga onikaragatie moko in society no nginya ugerie ni ndageririe muno kugeri kumenya ni ati uguo ni ndarie. True. Okay, ningiagire na kwimena na njira nene muno muturire-ini. No ore ndathi ngikuraga ni ndagire na kwiyenda. Ore ndathire na kwiyenda ni ndagire na kwiyitikira. Ni tondu ni nda interfere ni ndanyitanagira na ciana nyingi na ni ukuigwa mwana ona kana mundu mugima agikwarira na akimaka muno. Na kio kiari gikeno giakwa ni kumenya atiriri wagishijugaga ni gikeno giakwa kumenya ati ni ndario niguo ngocirie Ngai. Amen. Wanyona kamenya ni kuri Ngai matu-ini. Joe ni ndigicishe kurera matamwitikitie. Amen. Nuguo niguo witikio wakwa na gutikindu gigacenjia ngoro yakwa kana muturire. Hallelujah. Oh my God. John, muciaritwo muri ciana cigana na acio ngi muciaritwo muri ciana cigana? Tuciaritwo turi eri ni na my sister etagwo Ann Wambui. Sister kwena moko? Ari na moko na ni mugima. Niguo. Yeah. Mugikurania thutha waku kana mbere yaku? Niwe my first born. Mugikurania akuoyaga atia kana hihi akwiraga atia? Nyendete na actually is like my security. Wow. No aturete anagirite nguwite ni gukorwo ni ngereire challenges nyingi makiria muno ni ndaciarirwo ndina thina wa kuhuma. God asthmatic. Niguo. So muturine wakwa ni gukona mundu behind on me. Wa go take every responsibility of my life. Ni arerorera tha ici kada ndiragerite kumuhurira hwaye ndona ndaranyita thimo even the time. Githomo giaku? Yeah. Wathomire cukuru iriku? Ndari Joy Town. Gima Joy Town back to 2007. Giga sponsored by the Kenyan National Heart Foundation. Na githi ati ni Atlanta, Georgia. Wow. Yeah. And
ndagire na experience ya muturire ndagire na treatment ya aspine, and also there was training to kuona kana no ndiga gukorwo ngihoma na ritio iguru nigukorwo ni ndi thina wa ngoro also. But at that time yari very high, but for the moment na yahorerire ndagire na period of time ya kugia guthomera IT. Nice. Ori wikuria Georgia wacokire niki? Cause kire yakwa ni yathirire, time yakwa ya gwikara kuu ni yathirire. All right. And I believe in God that one time I will be back in America. Amen. Again. You will. Yeah. No nyende kumenya atiriri riu ni wacoka ni wa sponsor ni wacoka wacokire gwika atia niki wekire wacoka? Ndacoka ni ndagire na kaida karito muturire-ini kuona ndacokire gata moko-ini ma my father, but for the time being ni nyenda kwaria ma. My father ni acokire akigia na mutumia ungi. Okay. After my father kugia na mutumia ucio obvious ya my stepmothers. Yes. She's just tried to mistreating me. Na nie ya interfere na maisha mao tondu ni mutumia my father. Na digireka kana digigiria mage guikarania niguo bagici gukwira ni ndaumire Murang'a ngioka gwiteithie kuria ni ndaikomboreire kana jikarite kugwa kaida ka miaka 7. Waumire Murang'a wari na kinda wa no wagwetheire nyumba? Nini ndawire ubite. Okay, my brother and my father ni karako atana huruka agitiga mutumia wake kogwa ni kundu ndoi wega. All right. Ndaumire Murang'a ndaumire na cingi 3,000 muhuko wakwa iria ndathete kuma kuri arata niguo ngithie gwiteithie nyumbere ndathire ngikombora wangeci yo macingi 800. And kuma hau ni ndambirie ina deep challenges ya muturire kuria ndatikagio ke ni mundu uria wari mwene kiateka wa brought yo. Okay. Na ni challenge tondu ena mutumia ni urafatara kwiyoga tondu angeciuka kugwa kindu nyendete thini woturo wakwa ni utheru ndona uguo it's all in my life. Yes. Ni kaba njage kuria ni kaba kwage kurugwo na withambe na ndithambe ona kugiko witha cigana ni nyendete utheru niguo ni ndagire na kaida karito muturire-ini no in all Ngai ni ndathimite na ni athiete nginyo kithiti makinya niguo kuria 2013 githurano kiria kirari kuo gia 2017 ni ndathire vote on Murang'a. Wow, najika irugamirirwo ni uria wajoire ni Wambui wa Mwangi wa Kafi kuma Murang'a niguo agisupport ni muthuri witagwo Gituko na Ngai wa moyo murathime. Amen. Ni majoire na ikithie social media and our president of Republic of Kenya nionire video yo na akinengera CS Macharia 3M na makinjakira kuria bypass. Wow. Ndina mucio wakwa. Wow. Uria ni ngenagira Ngai. Amen. Ono korodi ne ngiriro mbeca ndikeni kana njike maundu manene nacio ni ngiana wikaro wakwa. Wow. Ati ona ndaumagara ndona meri na kukuria arata ni makuria niguo na ngacokeria Ngai ngatho. Haya riu ni ndirona wina spirit ya iguru muno na wina confidence nene muno ikirite mundu wina moko Ngai ni akwendete John. Thank you. Thiini wa muturire ri ni kahinda kariku kari karitu muno gaku nigetha tuingirire atiriri andu aria matari na mena disability kana mari differently abled mageragira mathina mariku twambiririe na maku ni kahinda kariku wari thi muno? Kejuge ne ngoretwo thi muturire-ini kuona wa mbere wa gici ndina na moko ma guthukuma kogwo ona itekwenda guthiko gwetha uteithio kuri andu no nginya wethe support kuma kuri andu aria mari behind on you na aria mangiku appreciate the way you are. Tondu ti andu othe reke njuge according to me kuri andu mena muritu muturire-ini wa gici and it's very sad kuona mundu agitikira mundu uri ungi advantage. To kindu kia mbere wa gici koro ni kuhinguka gwakwa ingukire andu
maybe I'll be na igire mundu ina bia but no wa kuhinga ugwa andu mendaga kana taking advantage ya andu mendaga ni ndauga ni kabandie thina gukira mundu okia gukenia thiku igire ithatu aigire milioni ciake 5 muhuko. Oh my god. Iguru riri twari yaku iguru riri watha waku ogishita imagine mundu agioka gukwira akoigage handu akaurengerage 2000 per day ngimuria and what about you gethio thukume 10,000 that is none of my business to ni turikom kuria ni gukuringana na kuria tuthire ngari ni nyira maguta na ni mahena ni ucio ni mundu mugima yeah ni mundu mugima mundu muguruki kana mundu mugima pio nekirite thuti. Let me tell you nena ngina ngari ndanagerio ni andu ingi no ngarega tondu ni njui kiria ngai anjigire ni giabata gukira kigwe unginekera ti andu ingi makoragwo mahana tawe ti andu ingi mena confidence ta yaku ya kumenya ndombirwo ngocithie ngai ti mundu anjigeta biashara ya mundu ni nyonete andu magiteka advantage ya andu aria matari no hoti mena wathe wa kindu fulani na muno nginya ngamaka ngaigua politicians agima mathiete magacangithia mbeca na andu mena mawathe na makaria andu mena mawathe magiragira maundu maigana mahana atia na nima andu ni moyaga advantage ya mundu nginya atongoria. Excuse me. Ucio ni undu ndina kuru naguo na uma naguo ni tondu ni ndi umwe wa andu aria me mawathe na mari very open kuri andu in society. Ni nyonanite na andu a mithemba mingi ni ukuona mundu tariu tawangeci ringi worenda kunengere ciringi 10,000 ucio wi behind on you oneta ndirafaidika abe gukwira gatigana na kionje giki ki and all that things ni ngwenda kumera ngai ucio wonaga maundu ma hitho-ini ni arakuona. Oh god. Ngai ucio kunete moko kana maguru mau ni arakuona we unyururagia mundu uria wi wathe ngai ni arakuona tondu kwiragwo gutire wathi ukiraga sturu niguo ni ukarira tuingira thiini wa thirikari na ngai arathime President Uhuru Muigai wa Kenyatta ria wa guteithirie kuona handu ha guikaraga arorathimagwo hindi ciothe kwina mbeca cia andu aria mena mawathe ni imukinyagira hakwa ni kuma ria da haha nginyite ndi ndamukira mbeca ciothe cia andu me mawathe. Are you for real? Yes. County yaku ni riku? De wa county ya Murang'a and as I told you uti mundu thiini wa county ya Murang'a utanjui kuma kiambiriria giakwa most of the people they know me, they don't know me tondu ni ndi mundu wa andu ndiha ni nyenda kuingirana na andu ngigaire ku make fun na andu na ngaire kumonia that disability is not inability. Toko John ndukiri wagithie gwitia wagicigo ti undu my father atageretie before that takigo gukwira ebida worihe kadi no nginya kadi yo mirihire ucoke ume hau ni ona kiria kia nogiria ngoro yakwa kuona and it's very sad ucio ni undu wa kawaida ona kuri we kuona ati no nginya uthie physiotherapy machunguze mamenye kana ni moko watinikire this like ni undu itangihota actually ndingihota gukinya handu ni thie mundu achunguze kana ni moko njagite. Haya atiriri ati no nginya uthi physiotherapy uchunguzwo kana ni moko watinukire kana ni mawina wathe na wathe waku ni kitu naona ni undu urona so egikinya hau ndiri yauma kuma I guess told my father ndakiri ahurira thimu akanjira ngire ndari ahuriro thimu akero ukawoe it on that. Riria wacamania na andu tangu nyu camanagia nao John mena mawatheri makoragwo makigerera aria monaga kana aria matonaga ri makoragwo makigerera kahinda kaigana atia? Njuge ni makoma kigerera kahinda karito muturire-ini kona kuri andu aingi me hau no ndo akira mundu ucio kuona. Oh my god, oh my god. Na ringi mundu ucio ni kwaga otherwise ni tucemanagia na andu manyitetwo guoko na guku barabara makihothithia na ngemena wheelchairs mundu ucio wangecita imagine athire aigwa handu riũa-ini
had opened nego kiure taru kuraura mundu cio gwikara hau ndekona mundu wa kumuruta. Imagine mundu cio kireherwo thabutha and all the dirties cia farafara cia ngari and all over mundu cio kurira. It's very sadness, it's very sad kuona andu aria mari mawathe makihera. Kuri na thirikari na MCAs na nene handu matake responsibility ya andu tacio mama teithie. Haya, turathi na mbere na kwaraniria na John getha John akunde mai. Turathi na mbere na kwaraniria na John, na ni John ni endete muno makiria. Na ni ona aranyua arehe mai ageka maundu mothe ni endete na ni endete utheru. No kieha ni atiriri kuri andu me muoyo makoragwo makihuthira andu aria mena mawathe gwitongia. Ngai wa muoyo aroririkana na aromu wonje ucio muratika advantage yao. Na andu aria othe nginya heshimiwa dana menya mathiaga makoya cionje makahothithia magacoka makaria mbeca. Murotahikithio in Jesus name. Mutikauma bururi uyu no mutarihite. Na Ngai ni arona. O tugithia na mbere na kwaraniria na John, na ni John uri na kiuria na muno muno ugithia na mbere na kunyitanira na ithu thiini wa Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter. Na no nyitanire na ithu ni gukwira ririo gukorwo kihura thimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere na kurikiriria na John, na nigetha twire hihi angienda ki John niki kingikwo ni undu wa andu acio mena mawathe. Undu uria ungiambia ni kuma kuri muthuri wa itura na niyo nyumba 10 tondu niyo ko ikimenya mucie muna uri na mundu wina wathe. Ndigwicio kuri mwana ucio ro thini wa itura ona kona uri anyu utamenyekaga uri atari. Umuthi ungiona muiritu muna ohete nda andu ni magaria muno gukinyira muiritu ucio kana mutumia ucio aragire kana kahana atia, aragire kairitu kana aragire kaheye. Koguo andu ni makoma makimenya na ndaikere andu na ringi wagia mwana wina wathe ni mageragia muno gukuhiriria na ngi magakurehiriria na makiria muno kuri aciari mateangi na mwihoko no kona ni mora na kana magatiganiria ciana icio wakora mwana ucio ndari na capital ya muturira wake. So ni hoya riakwa kuma kuri nyumba 10 igigeria guthi gwicifo wa itura kugeria go take every responsibility, go take care ya andu aria mari mawathe, kuhakikisha atiriri mwana ucio wina wathe ni ateithika, ni agena ni athoma, ni agena cukuru njega, ni agena muturira mwega wa rucio, ni tondu ithuothe twi kindu kimwe. Ni tubati gukorwo we care each other. Ni tondu wangeci guti mundu wiganagia muturire-ini uyu. No amwitu mundu ona na moko ena ngari ena nyumba ya goro na maundu manene ndangirikana uri na thina. Ni maithori manene wangici niguo kuona mundu wina wathe kana mutumia wina mwana wina wathe agikuwa agititika mwana ucio na ringi ni mundu ngina mugima agithi gwetha uteithio kuri thirikari akane kwa riũa-inĩ ngina hwaĩ-inĩ gukunengere. Very simple for example kuri hindi ndacemanirie na Waitito ni ngumugweta ni tondu nducio turagora kariti ngoro yakwa akianirira muingi-ini wa andu hindi ya campaign ni kunengera wira. It's very sad ndathire kuo kuma kiroko baka jioni. Oh my god. Riria nyonire anengerire ana dikana ni PA wake makioya namba. It's very sad kuona wanikeiro riũa ndi uraria mundu cio ndanenda kumenya kauri kuruta kana wina transport ya gucoka. They don't care. They don't care you. Na mwisho ugithie na ndu ati ya ona dietithiki andu ni manjuragia actually theka ni kuo ndindaga muno no ndungijaga theka and I appreciate andu atheka ni kunjitikira ni kunengera wendo ucio. Hihi uri waria na gavana wa kwanyu Mwangi wa Iria? Ni twananite nake niguo ngoro ofisi yake kwa Public Service Board twananite nake hindi anengera na msaada ni damu appreciate ni tondu ni anengerie support haria hotire.
Ungienda ki John thaici ungiheo urugamiriri andu aria mena mawathe ri ungiambia wa mbere magici meririri makwa na ni kuma kihumo gia uturo wakwa ni ndiriragĩria muno guthondeka children's home ya ciana iria cia mawathe ni tondu guti mundu makiaga muturire-ini ni anini muno mari ngoro ya umundu magici umuthi uguka une ngiri ona ndiraraga ndingirara rucio ngaria ki hatiri itangirika kumagara ri ucio wina ngoro ya wendi mwega ndeithie ri what do you expect me to do for life kioneki giakwa na wendi wakwa ni ati ingigia na opportunity ona ngikorwo toni mundu uthi thina wa thirikari na umundu ni magerie uria wothe mangihota ni kabanjagwo wagici tondu ndiendete hakwa mwene ni gukorwo ndina wathe. Haya turathi na mbere na kunyitanira na John agithii na mbere na gutwira muturire wake uria ukoragwo hana na maundu maria andu aria mena mawathe makoragwo makigerera muno ugikora nginya andu atongoria kana mundu wina hakiri ciake mundu mugima wina kiongo agithii kuoya mundu agacangithia nake agacoka akaria nawe ndauga oro ringi no mugatahikithio kana no mukage ndige no horo cio tondu Ngai ni arona na no mukariha. Na riu no waranirie na John kuhitukira namba yao maguru-ini ma TV yaku na kuhitukira ndumiriri nguhi Facebook Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter Wageshu wa Kariuki thiini wa Facebook page yaku na twi YouTube live we ungikorwo handu hihi utangihota gukorwo gitwirorera twi YouTube live Kameme TV Kenya YouTube live no ukorwo ginyitanira na ithuĩ imwe kwa imwe tuhurire thimu na ni njui kuri andu ingi marathii na mbere na kunyitanira na ithuĩ thiini wa Facebook page itu. John. Yeah. Kiroto giaku ni kiriko? My vision ya muturire wakwa ni nene ma ina kiroto kinene ma muturire-ini ndaniriri maundu maingi wagici ni tondu na no nyende gwikara muturire twa mundu uria ungi apart kuona ni humaga no ndihoe niguo kuri mundu wothe muthikiriria kana mwirorere true kunengere support ya muturire niguo nani hote gukinyaniria kuri aria angi amen mena mawathe. Turathi na mbere na kunyitanira Charles Ire wa Shamata mugeithie muno watching from Shamata mundu gwitwa Samuel Kigamba mwene Ngarariga agakiuga ni ndamaka muno na niguo ithuĩ twina moko na maguru mega twagutarire Ngai arathime John Gicuki muno disability is not inability. Thank you Peter Gitawo, may God bless John and open ways for him. I am touched by his story Wageshi. Thank you, God is great. Mundu gwitwa Say Keeps mundu gwitwa Latifa Kamau Salimia John sana a touch story Fred DJ God is always faithful na andu ingi marathie na mbere na kunyitanira na ithuĩ o twetereire thimu niki gigukenagia muno niki wendete John? Enjoyment, just to make enjoyment. Wikaga atia gukena in life? I have a many way which is really very hard to explain for you. Tondu hakwa mwene wa mbere ni ngenagĩra ũguo Ndari. Yes. Kĩrĩa kĩngenagia mũno mũtũrĩre-inĩ is just to make a negotiated toguo tũrania nawe koguo by the time thĩinĩ wa society kũrĩ arata nĩ enjoy ya mũno. Wendete rwĩmbo ndwendete nyĩmbo wendete rwĩmbo ta rũrĩkũ? Kũrĩ rwĩmbo rũinĩ rwa Muigai wa Njoroge akiuga ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi tiga nĩ mĩonere ya andũ na Ngai ĩtahanaine. Amen. Rwĩmbo rũu nĩ ndũrũcokagĩra mũno gwakwa nĩ tondũ nĩ rũnyumagĩrĩria na rũkanjĩkĩra mwĩhoko. Wow. Ndika ndigũkwĩra wini tondũ ndaigua nĩ ũkũina ũkorore ndaigua ta ũrahũma hanini no ũkoragwo nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na andũ mentors tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nginya nja wa bũrũri matarĩ moko na hihi nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũroraga igũrũ ũũ nĩkĩ ekĩte tondũ nĩ tuonaga nginya angĩ na kũrĩa moetwo na njĩra nene mũno no reke twambe tuoe thimũ o ĩmwe tu ya cũcũ wa Mbĩ na nĩgetha ũtwĩre ũroraga igũrũ ũũ. We wa Mbĩ Agasi ĩũyũ okuga atĩa mwana witũ? Gũtirĩ na ũru Ngetwa cũcũ wa Mbĩ kabisa nĩ gũkũ Kĩahuria. Nĩguo niĩ ngĩũmĩrĩria mũthuri ũcio rĩ kana mwana ũcio rĩ
ogwetwo vitari ni wa mbere ni angenia niguo ni gukorwo ehete hinya niguo nake etikira uria ari niguo na mundu hindi ciothe kwitikira ri ni athiaga na mbere niguo na ndirona handu arecokia ndarecokia ni gukorwo aciaritwo uguo na ni aroneka mundu mwega muno mundu wina hinya rodo ria gutheka haha wega muno tondu riu kwena hindi waratheka ri ni hindi areyongerera gikeno niguo mwiri wake ugie na hinya haya atongoria itu niĩ rĩu ũrĩa ingiuga na njũrie mũtongoria wa Murang'a na mũtongoria wa bũrũri niguo niĩ no ndĩmehoe mateithie mwanake ũcio niguo onokorwo ti kũmũhe mbeca tondũ mbeca itingĩmũteithia niguo ekũrĩa ithire niguo mamũhe kawĩra angĩhota kũruta o ũguo arĩ niguo tondũ hakiri ciake nĩ njega niguo no moko atarĩ mũndũ ũcio nĩ mũgima sawa mena hakiri nĩkĩ kĩngĩ hatiri ũndũ ũngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ to mwaka ahũthĩre moko make gũkorwo akĩruta wĩra niguo no ahote gũkorwo akĩbanga na akabanga wĩra wake na ũgathi wĩra thengiũ cũcũ wa mbĩ na Ngai amũtongorie na nĩ egũthiĩ kũraihu amen na magarie kũmũrora biũ mamũtware thibitarĩ mwanake ũcio hone asthma we nayo nĩguo nĩekũhona ahote kũhihia ta andũ arĩa angĩ nĩguo nĩ ũguo noguo ingĩhoya no mũgeithie mũno ndagitheka mũno nĩ wahutia ngoro yakwa mũno thank you thank you haya rĩu no ngĩ wiha tũcoka gũthiĩ twambe tũthiĩ na mbere wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ ũroraga ũ igũrũ kũrĩ mũthuri wĩ bypass tagwo ndĩmũcivĩte my brother na kũrĩ mũthuri njitĩte guka bado no wa bypass na mũthuri wĩtagwo wonderful no wa bypass na mũthuri wĩtagwo shiki na maingĩ Freeria acio nĩ athuri marũgamaga na ũtũro wakwa yeah na ndinaigua ũgĩgweta mũtumia hau we no hatirĩ let me tell you kwanza Wagishi mũtũro-inĩ ũyũ andũ arĩa marĩ ngoro ya ũmũndũ nĩ athuri hai atumia yes let me tell you ndakwĩra nĩ tondũ nĩ njemanĩtie na andũ a mĩthemba mĩingĩ atumia nĩo matũciarĩte but ti aingĩ marĩ ũmũndũ thĩinĩ wao ti aingĩ ũngĩkanenda kwamũkĩra ũteithio mwega mũno mũtũrĩre-inĩ na andũ matangĩgũcokeria actually in life ona ndiũĩ kana nĩ ndagĩa na namba ya mũtumia o wothe anga no angaĩrĩ na mati Kenya. Are you for real? Yeah. Haya Johnny rĩu tondũ wakĩambia kũmena atumia ũguo no ũkahikania ndinauga nĩ wamamena ũguo nĩ ũkahikania ũrĩ wa date yeah no kwĩna kĩndũ ũthũire go take advantage wadĩtire mũndũ agĩtake advantage yeah then nĩ thũire kuchezwo mũtũrĩre-inĩ as you know about ladies mũndũ nĩ akuona wĩ nawe and about rĩngĩ nĩ egũthiĩ wachuzire mwanake ũcio nĩkĩ ambie gũkũ street kana ambie gũkũ we nawe kaĩ wathire gũcagũra kũ aca agĩrire basi nĩ kuini Johnny wathire gwetha cirĩ kuini aca ma we wahĩtirie stage we mwĩ andũ let me tell you ona korwo nowe Wagishi andũ makorwo hau gũkũ encourage na kũrĩ andũ makorwo hau gũkũraga ngoro yaku na gũgũteithia mwĩhoko na kĩoneki kĩa rũciũ rwaku so nguga Ngai arĩ hamwe naniĩ nĩ ekũnengera ũrĩrĩ wakwa Johnny ũngĩenda mũndũ mũirĩtu ahana atĩa ingĩenda mũndũ ũrĩ na ũmũndũ thĩinĩ wake mũndũ kũhota kũhandle all my cares of my life kuona makĩria mũno nĩ hũmaga mũndũ kũni understand in life na mũndũ gũkorwo na niĩ atĩ ona arĩ harĩ andũ in society nĩ arĩ appreciate she's proud of you yes na nĩ njũĩ kũrĩ andũ nginya anakuja wa bũrũri marĩa na atumia na tũmonaga thĩinĩ wa YouTube Facebook magĩthiĩ na mbere na kwenda twahoya Ngai akũhe mũtumia mwega ũkwendete ndũgacemanie na gĩbici rĩngĩ amen na rĩu rĩ koguo tuge wĩ open
uthia wewe nwendete Ngai ni uthia kanitha Okay. Haya tuhe details ya muhiki uri ungienda ahani atia muhiki mundu ina vision ya muturire. Yes, ngareherwo hau mundu ina vision ya muturire. Otoguo ndacokera mundu makiria muno iguru ya mothe mundu kuni appreciate uri ahana na mundu ina vision ti kurehe hau na kuri aciari ringi na ciari mena umundu thinya wao. Tondu kuri aciari mwiritu agithi kumera my dad and mommy nyonete onewe wakwa agado and all that things because people they are there to talk na niso na nyambe ngomithia ciari acio makoma mahana uguo tondu ni kuri to kuna andu mena mawathe na kuri aciari maregaga ona ungiko to wathe mundu uri na thina na kone kwa muhiki ni mari na mbio kaigua ndungihikio ni mundu tari mbia and all that things. Okay, it's my prayer kugena mundu uri na mundu thinya wake niguo witigirite Ngai na wina vision na wina vision ti kureherwo mundu hau guti ndweciragia hau tondu okamenye we niwe moko makwa. True every responsibility ni kiafati kuria ndiko John kuria ndiko kuria Ndari Focus TV. Oh, nice. Yeah. Ndona mbica ciaku irathi na mbere na gwika ati hau uguo tugithi na mbere na kunyitanira na John kuu nakuo nowe ndirakuona o tugithi na mbere na kunyitanira na John agithi na mbere na in fact reke ngwire John ndarenda guteithio na mbeca arenda guteithio na wira na muno nguririkanie John ni ekaga motivational speaking aikorwo wina cukuru aikorwo wina kanitha aikorwo kwina andu ethi murenda kwariria aikorwo kwina maundu mothe angenda kwariria ni aragiria yuthi no ndakiaragiria tuhu tondu ndendaga kuheo cia guikara thi ni aregete koguo no ni kuneana namba yaku tukirikiriria nigetha mundu wothe wira wa motivational akuhe tomiriria andu marauga gutariria mbeu njithi kwanza John haha marauga gutire wira maikarite muci kamake gaka ni kanywe we mwanake we mwiritu we muthuri we mutumia we wina moko na wina ugima wa mwiri kindu kia mbere Ngai akunengerie moyo wa Ngai akunengerie muthenya wa muthi tondu manafata nawe na korado manafata nawe ni angirekirio huruke ona muthenya wa muthi utambitie koguo ingikwira nyita kamweke gaka kuthira moko maku wega kuthira kuguru kugu wega etha wira na ugie na kioneki kia muturire na kwambia maundu mari ungihota uri wothe ungihota gwika uiko gwika undu ukenie ngoro yaku no kenie society ikaguo no tiguthi kuiya kana guforana kana gwetagirira aria maruma bengi umaiye. It's my prayer kuri wewe no hoti wa wina ugima wa mwiri gena wetha undu ungihota kwirugamirira naguo muturire-ini niguo ukenere rucio rwaku. Hallelujah. Turathi na mbere na kunyitanira na John agithia na mbere na gutumotivate ni ngukuhe kanya ga kuhura thimu uhure thimu namba ya iyo maguru-ini ma TV yaku na nigetha mukorwo mukiaraniria na John na ugada hataki fisi anataka mtu ako na vision. Anataka mtu ako na vision na mundu wina ngoro ya umundu na ukimenyaga atiriri we ti kuhoya hoyaga ni gwithukumira ithukumagira koguo niwe moko make na ni mutheru muno sete uchafu hapa enda ujue kuoga na kuosha vitu na kufanya nyumba safi si ndio hello tugutoka in Jesus name tuhorera thimu ngikuririkanagia uhoro wa maundu megi mkuria mwena wa Malindi na Christmas offer ya the Habu Land Limited ni undu wa kukwigwatira mugunda wa 50 by 100 ni mugunda munene muno makiria ngakwira atiriri mugunda uria marendagia 65,000 ni magwithitie maradia 30,000 only 30,000 only na ndirakwira atiriri koguo ri mefutitie 35,000 cash money marakwenderia na 30,000 wariha cash na guo mweri mugwanjari woyo na ndege haha utwarwo Malindi wonio mugunda ndakwirire thiri ya mugunda ni title deed na gwika search title deed na gwika search ucoke neo mafu urore na juu ya andu matinda makiuga ati ngani ki ndwike search undu wa maitho na hakiri kuhuthumira wetie photocopy ya title deed wike search uthie ofici-ini cia thirikari wike search sindio na maundu mothe ni mekwagirira andu aria maguoyohithagia ndu anga ni mekuiyo ungirora matiri burothio ne ngwe matuna yani kuiyo ni na matiri ya kuiyo koguo ri thiweke search waigua
andu akwa moraga ni kwaga umenyo thiwike search na nigetha wone maundu macio mothe ndirenda utenge haria Ruiru utengere Ruiru wa Kulima House gorofa ya mbere urie kwa wabici cia dhahabu na nigetha uheo maratathi mau wike search ucoke uhure thimu we wikuraihu hura thimu namba ciao na nigetha wigirwo na niguo ubukirwo mweri mugwanja utwarwo hatari marihi na ucokio nginya kwanyu 0707 177 177 0707 177 177 riu tukiri ona John haha tugithia na mbere na kurikiriria ndirenda ukorwo kihura thimu na nigetha mwaranirie na John ni ndaria na John fiu na ni njui andu ari othe marerorera makiri na mawira tondu kwina mawira county ciothe thirikari ni cia county ciothe Murang'a kana niku gutire kundu mundu atangiheo wira tondu county ciothe ni citu angikorwo kwina mundu wina wira wa John amunengererie kiria John Ngai augire ni kia John ni kineanwo na andu ari othe maragerera mathina-ini makorwo makiririkana na wandu ari othe moyaga mbeca cia andu aria mari mena mawathe magacangithia mukaria no mugatahikithio na ni mukureherera ruo ciana cianyu haya hello kameme turaria na kuma mwena uriku kumala ikiti ya sire ukacemena kwa muhotetu niguo riu ni ndikira kwa John atiriri nya tondu wari hawa kinyete ri ngeyo kumukinyithetie ameni arakana kuwe ngoro niguo kia mugino nginya akione niguo na ndora mena wathe merute na John niguo mere kwikaiwa ida ringi ameni ngi muno murarathimo muna nginya mwambararie amen akirathima Kameme TV ameni asante sana asante tuthie na mbere na kwarania Kiai we wa Jesse kuhana atia ni kwega biũ ndukiri okuo nie ndiri okuo na mwathani ndakena muno niguo nikwaraniria nawe rucinĩ rũrũ rwega niguo na ũkĩngeithĩria mũgeni witũ hau mũno ndageithĩka thengiũ mũno wa mbere niĩ reke nyambe ngo appreciate tondũ ũngĩrora andũ aingĩ arĩa makoretwo mena mawathe rĩ aingĩ nĩ makoretwo na ũhoro wĩgiĩ kwĩmena niguo no nĩ wangenia tondũ nĩ wa mbere nĩ ndaigua nĩ wĩendete na njĩra nene mũno na kũringana na ũrĩa ndagũthikĩrĩria ndĩ haha nĩ ndona nĩ ũgũthiĩ harĩa Ngai nĩ egũgũteithia mũno amen arabu ningĩ kaũndũ kangĩ kahutia thĩinĩ waku rĩ nĩ atĩ we ũrenda we ndũrĩ na bata mũno nawe ũrenda andũ arĩa mena mawathe mateithĩke nĩ tondũ kũringana na ũrĩa ndarora na ũrĩa ndaigua ũkiuga hau nĩ atĩ ngoro yaku ĩna ũmũndũ ũcio niguo korwo no gũkorwo na andũ ta acio mena ũmũndũ ũcio wa Jesse witũ rĩ niguo andũ acio no mathiĩ hanene njoke njikie kamũhwa gaka rĩngĩ gwĩ thirikari na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ mbeca cia andũ acio ikorwo igĩmakinyĩra tondũ no igua akiuga atĩ we ndarĩ amũkĩra ona ciringi niguo ũguo thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora ũndũ ũcio niguo na nĩgetha andũ acio matuĩke a gũteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ koguo niĩ ndakena mũno ndakũ appreciate mũno na ndakwĩra Ngai akũrathime na nĩ ũgũthiĩ hanene mũno Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũhe cĩtheo nginya ya gwĩtĩkĩrĩka nginya atongoria-inĩ Ngai nĩ egũgũteithia nĩ ndakena mũno thengiũ mũno wa Jesse na mũkĩgĩe na show njega hau thĩinĩ na atĩrĩrĩ wa Jesse harĩ o kaũndũ kangĩ ndaigua nĩ gĩkahutia ngoro yakwa na gũtuĩka gatinangenia nĩ atĩ gavana ũcio wa kũu gwĩtagwo Kiambu nĩ amwĩrĩire wĩra na thutha wa kũmwĩrĩra wĩra acokire kũmwĩta matharau nĩkĩo andũ ta acio ti atongoria na nĩkĩo tũrenda bũrũri witũ tũthure atongoria mena ũmũndũ nĩguo thengiũ wa Jesse nĩ Kiai wa Naivasha wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ gũtirĩ ũthiaga igũrũ halo wa Jesse Munyere kohana atĩa gũtirĩ na ũru mwana witũ ĩni nĩ maĩ wonje ti wathe ti kĩrĩa nĩguo ĩni yoyo John ndũkĩaranĩrie nake John kohana atĩa gũtirĩ na ũru rĩu wa Jesse rĩ nyambe carĩnji thirikari itũ kidogo nĩguo na ũndũ ũmwe nĩ tuonire nĩ maigĩte nĩ marĩroraga andũ arĩa mena mawathe nĩguo na tũkona nĩ maigĩte kĩgĩna kĩao nĩguo na makaiga nĩ marũmbũyagia na njĩra nene mũno ngakĩũria rĩu rĩ ũcio na nĩ arakĩonania na wathe rĩ nĩguo angĩkorwo ũcio nĩ ũrĩa tũrakĩona rĩ yarĩa nao tũtarakĩona nĩguo ngamba ngamĩcarĩnji hanini ũgamĩra ĩtũrorere hau tondũ tũramenya mũtongoria wa bũrũri nĩ athikagĩria Kameme TV rĩ nĩguo andũ hau atũrorere nĩguo tondũ andũ acio nĩ itũ wa Jesse witũ na magĩkorwo mena wonjeti atĩ nĩ kuga atĩ matibataranĩkanĩte bũrũri-inĩ nĩ ciana citũ nĩguo kaiga hau mũrarorwo
na marorwo na njira nene muno niguo na njokerie John ngatho tondu ungiona mundu wanyua cai akoya gikombe na kuguru ri niguo wakorwo mundu ucio ni aroya thimu ni araria nayo na kuguru ri ai sawa ni no njuge na ndakigwa thomeire wa haitu Joy Town ni mugucemania munyua curu agiguka thika ri gikombe gia so gitiga alafu wangeci witu ri kwi ngari ira ate kwi ngari ira ya thukuru KBN 899U ne ya thukuru irairo haria pilot niguo riu koguo mundu angikimiona ri twakihure report haria borithi ira hakuhi niguo thank you sawa okay we mato ni wa geci yo kwerwo atia gutire na uru hello wa geci ni ndirakuigua mato riu ukihana atia rucini gutire na uru guku ni kwega biu guku kabura ni kaingi niguo agegeria mwana kecio ndagithika hello ni ageithika mwana to watuma nginya ndicirie haraihu muno niguo kwaria mari gukorwo mundu ena wathe niguo ikuga ati ni eremetwo niguo na reke njuge ni atuhe maundu maingi muno kuma riria mwanjiriirie nginya haria mukinyite thaici ndai muthikiriria nginya ndagika ya muico na ndona itherũ ri ni kwagirire gukorwo kwina andu marana andu acio ni andu mundu ucio ti kwenda endire gukorwo ahana uguo acoka tutarĩrie uria muigai wa Njoroge augire gutiri undu o wothe ukoragwo utari na saba niguo utari na sababu no aginia muno ni gutuhe kaundu ga gutuma mundu agakorwo ayumitie na mundu ayumiriirie tondu reke njuge andu ni makoretwo mena maundu maingi mundu akeremwo ena moko na maguru niguo na ngona ni wega biu na ni atuhe ndumiriri njega ni ndina kairetu ka my sister na njuge Ngai agateithio nako gature gahuiri cia kuma riria gaciarirwo my sister wetagwo Miri niguo ndi akaroraga muno na ge cukuru niguo airetu twendete muno kau no thina wa maguru kageire niguo na ni tutwaranite nako wega na ngona ni kairetu koge ni karathoma wega niguo na mamu ne agatiritaga wega uguo gatigia na meciria njuge atirira andu aria maheaga andu acio pressure kumateaniria kumathinikania kwaria oguo auga no ni njuge ati Ngai no aramona amen na ndimuhoere athie na mbere na gukorwo akiyumiriria uguo yumiriirie kwenda uguo yendete na kwitikira uguo hana na aumiririe nginya andu angi mundu ni okire athi amenye uria gwika akaririkanaga andu acio nginya mahoye na hoere muno andu acio he thirikari marore igwa kiuga madari ona mbeca imagine mundu ucio athithia akirwo ati uguo hana athi arehe marua makuonania ni mane muoju imagine saa zingine watu wafanyage mambo ingine yenye inaonekana maundu mangi maonekana ni ma kiundu rathi gwethererwo reke njuge guo nige kwaria muno kwa ihinda ria andu angi niguo thengio matu ni ndakena muno wa Geci rucini. Haya, reke tuko tukiona comments ya social media Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter. Haya, nani huyu? Peter Madhu, Peter Gitao. May God bless John and open ways for him. I'm touched by his story. Amen. Wadarige themo. Murimu uria wi bururi ndungihonio ni BBI. Urenda machine cia cancer na cia aflatoxin turagwo ni murimu nao mehingirie magetha iturwa icio ni cia mwena ucio ngi waweru fundi wa thitima uyu ma ni gicicio kia Ngai ni murathime muno ni atumia ndiyende atuma ndiyende muno na Ngai ni ekumwambararia amen uga amen John amen. Pastor Ben wa Megate kohana atia muriega wa Geci na John turiega nima wega andu mamenye ati ni kuri Ngai matuini na nima Wathe ti wonje ni ndacokeria His Excellency President Uhuru Muigai gatho ni undu wa kunengera mwanake uyu mucio na ni uhoro ucio ni wangenia muno na ngukioka ni waheirwo maratathi ndugaikorwo ndwaheirwo maratathi ningi ndina title yakwa ugacoka ningi kugirwo mucie Joseph Ujine no atumaga andu namwe magakorwo memikora Joseph Ujine John ndahotwo muno ni uria Ngai aguteithĩtie kwiyitikira ihoya riakwa ni Ngai aguteithie urugamirire andu aria mena mawathe ni tondu biu wina ngoro ya mundu na wahota gutuma andu taya mateithio amen Ngai arotuma
John from Thika, Wageshi, say hi to John. He is my best friend. Tunapatanaga kwa wazee. Na mundu gwitwa John from Thika. Good morning. Negatho muno ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Kiugo kia mwisho John. Hihi niki ungienda kuga? Haya, wambe tamba waririe andu aria mahithaga ciana cina wathe, kuri andu mahingagirwo kwa nginya ugakora mundu ahingitwo kwa mburi, ugakora mundu ni kana kuri mundu nginya wiciragia kuraga mwana. Nducio na waruma na maithori ni tondu mahinda maria wakuira mwana ucio mieri 9 ndamenya kiria ukagia na mahinda maria warikia kumenya kiria Ngai akunengera ni ubati kumwitikira na gwitikira ma na kinyi ati Ngai ni arikiti gukunengera mundu uria wina wathe na uria atarie na ndwina uigirikio wothe kana hinya wothe wako kana undu wothe wa gutuma umumene ni tondu Ngai ucio kumbite no umbite mwana ucio na ari na gitumi na Ngai no akunengere kindu akenda kumenya uria utarie thiini waku Niguo cioneki nyingi mana ikuaga kuri andu makeria aria mari kana magiaga andu aria mari mawathe excuse kuona kuri aciari magia ciana iria ci mawathe ikamatigira manyina mao imagine ucio ma ni mukuru ndangĩhota kurera mwana ucio ona ringi ndangĩhota guthi kumagara guthi kurimia kana guthukuma ni kiha kinene ingĩenda kwĩra aciari acio kana andu aria othe mahithaga andu aria mari mawathe marutururei na nyua thuri itura nyumba 10 hakikishagai ati mwana wothe wacio ari na wathe ni amenyeka na ni age na guteithika muturire-ini wake niguo kiugo hihi kiugo kia mwisho John kuri mwiroreri wothe urerorera kiugo kia mwisho na hihi no tuire tungikuona atia kuri mundu wina wina na ni wageithio ni John ni mundu gwitwo Gilbiso Asiato na Gilbiso umenye utume fea ya John kuinuka no korwo ndarendaga kiria kiugo kia mwisho na kuria wonekaga unginyenda no nyone Facebook nditaga John Macharia Gicuhi na ni kuri Macharia John no nyone Thika no nyone bypass no nyone no nyamukire na thimu yakwa ungienda kuhurira na ile 0725108225 chokera ringi kahora pole pole meruka sana ni 0725108225 niguo na beyo yakwa no hurire ukenda undu wothe ugubatara niguo kuma kuri nie kurugama na uturo wakwa niguo wira wothe ungenda kunjitira motivational speaker wira management uti undu itangihota IT no hote everything undu wothe ungenda kurugama na ni na uturo wakwa niguo Mwathani wa moyo akurathime awike maundu mega na njokerie kameme ngatho UN Jogu niguo tucemanie na Jogu na ngimwihoya niguo ni thengi ni kune opportunity ino ndionekaga ma niguo ni ngatho kuri athikiriria na eroreri niguo riu ri kuri mwanake muma nake haha ni murata waku mwanake ucio etagwo Steve mwanake ucio akoretwo nani gwa kahinda ka miaka irathi uthire na akoretwo arima wa hakuhi muno kuri nie mwanake ucio angecingo make muno ndari against mbeca ni enete wendo ma ukirite ngina ure ndanona kuri andu aitu akoragwo nani tukona muthenya no our neighbors ku mucie ndari na nakiangi maria mahatha no makienda maisha mathi muno kana kunywa muno ngiona tutingeta gutwarana nao ngigia na mwanake ucio na kuma ria ndagira na mwanake ucio ma ndagia na thayo wa ngoro mwanake ucio no ukoragwo ho guthambia kujikira maundu mothe kuone ndawa kuona ni huthagira inhalers ni ahotaga wendo Ngai wa moyo murathime muno Thank you John na haha ri ndatumirwo ni mundu gwitwo Gilbis 5,000 ciaku cia fare nigetha ugicoke mwina mwana ndacokia ngatho etiguo thank you muno ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na thank you ni gukira Ngai wa muoyo arokuhingiria meririria ma ngoro ya amen bagicoro tura kameme rotura Jogwa njoro ya rotura na muthikiriria wothe gwenda gukwira Ngai wa muoyo ari hamwe na inywe